Muini bitu ogukua ni cancer rigi. Gutiri muini bitu ogukua ni mitinwere roimira. Ona gutiri ogukua ni undu wa COVID. Mwathani thiini wa ritwa ria muruguo Jesu. Tuoka ta ndungata ciaku Jehova. Twi mbere yaku Ngai igongona-ini riri ria Ezekiel. Tutikenetio ni gikuo kia muru wa ithe bitu. Ona ngoro citu ni ithuthikite muno. Turi ta aini Ngai tukwenda guka kigongona-ini kia matwini. Kungikorwo kwirihia ririera-ini Ngai ringituma Mwathani utuanire cira wa ikuo. Nitukwera mehia macio, nitukwera waganu ucio, nitukwera uru wothe. Ungituma Mwathani ithe witu turekerie kiboko giaku. Ngai ungienda na witikire gikuo-ini giki kia ndungata yaku uturirikane ta aini, utuiguire tha ta ndungata ciaku, tondu gutire mundu ungituhonokia, gutire hinya ungituhonokia. Twaroria maitho kigongona-ini kia iguru, twakuhoya turirikane, twakuhoya tuiguire tha thiini wa ritwa ria muruguo. Na riu ta ndungata yaku Mwathani, ndungata ici ni ngwenda kuhe ihoya ria witikio. Thakame iria itikire mutharaba-ini yambiririe kumahumbira. Aya matigukua ni mitino ya barabara, matigukua ni cancer, matigukua ni murimu wa COVID, matigukua ni maundu matiganite. Nimegugutungatira, ni ukumahe kanya, ni ukumahe mweke, ni ukumahe ihinda matungatire ritwa ria Jehova. Ndahoya itu ria wega wa Ngai riria riumitio thamaki-ini wa iguru rihumbire ndungata ici, rimahumbire, nitwarega ikuo itari nginyaniru, nitwarega ikuo itari nginyaniru. Twahoya Jehova utuongerere matuko, utuhe muoyo muraihu, turathimire utungata witu. Ciana citu itigutheneka, atumia aitu matigutigwo ndigwa, athuri aitu matigutigwo. Nitwehitha kigongona-ini giaku Ngai, nitwarira kigongona-ini giaku. Tuteithie Jehova, tuteithie, twarira hariwe ithe bitu. Na twahoya mathiko-ini maya ma Ezekiel, tutikwenda guthika muini ungi atari mukinyu matuko, tutikwenda guthika muini ungi munini. Jehova tuigue, Jehova tuigue, Jehova tuigue thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru niguo twahoya. Aini ugai ameni. Kirindi giothe mateithio ikuga ameni. Ikacoka iti-ini cianyu muri arathime na muri protect. Ni kuigua twaigua Roho wa Ngai agitia undu ucio. Thank you very much. Thank you. Aya, karagu